Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatu macindano maya gũtabanio mathukuru-inĩ ma mũthingi na university, mwaka ũyũ magĩtabanĩrio M-Pesa Foundation mwena wa Thika. Macindano ma mwaka ũyũ marehete hamwe mathukuru 17 kũrĩa thukuru wa Crawford International School nĩo mahotanire macindano-inĩ ma mwaka ũyũ. Nova Pioneer Swim Team nĩo namba 2 macindano-inĩ maya, na Nova Pioneer Tattoo City makĩgwatĩra namba 3. You were reading from the front. Thank you so much. Mũikaigĩte wa kĩama kĩa ethambĩri Kenya Swimming Federation Stanley Mwangi augĩte atĩ thengia wa ciana gũkorwo magĩcindana gwĩtubĩra, mũthako ũyũ ũrĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ, amu nĩ megũkorwo makĩmenya ũrĩa mangĩhũrana na mogwati ma maĩ-inĩ. Na some water bodies kĩambuta damu iria cirakagwo maĩ magatigwo. Rĩu ciana ciathiĩ gwĩka na nĩ ciana cikorwo ci very curious na maĩ, ciathiĩ kũra maĩ cigakua. Na tarĩu mwaka ũyũ he ciana 3 tũripoteirwo iria cikuĩte o maĩ-inĩ, tũgĩkira ta aciari na andũ arĩa marutanaga gũthambĩra na stakeholders cia Kiambu swimming tukiuga aca no nginya tũtware swimming na mbere. Arĩa mahotana macindano-inĩ maya marĩ na kanya ga kũnyita itemi harĩ macindano o mothe gũkũ bũrũri-inĩ na macindano mangĩ o mothe nja wa bũrũri ta World Olympics Games. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.